H J K. Kĩriga kĩa rĩrĩa mathomo magacokereria gĩkũninwo nĩ kĩrĩa Akenya mathomete igũrũ rĩgiĩ COVID-19 ta gwĩthamba moko, kũmenyerera maitho, kanua, maniũrũrũ hamwe na kũharũkia mask, na o nginyagia rĩrĩa thirikari ĩkũigua ĩiganĩire na mĩgendere ya Akenya harĩ kũhũrana na ndwari ĩno, norĩo maũndũ marĩcokereria ta mũtugo. But in case we are thinking about reopening, you have heard me asking about water. We shall need a situation where there is flowing water in most schools. So we must also think, if we are going to reopen, to keep the social distance of 1 meter. And therefore, having six double deckers in a cubicle is something that we shall have to reconsider. Akenya magĩtanyaga kwamũkĩra mwerekera makĩria wĩgiĩ mĩtaratara mĩerũ ya kĩmĩikarĩre kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ. Ministry ya gĩthomo yugĩte nĩ yanjĩtie gũthukia ũritũ wa mũrimũ ũyũ mwena-inĩ wa gĩthomo nĩguo kuona kana arutwo no mahote gũikarania na mũrimũ ũyũ marĩ cukuru, gĩbarũa kĩnene kĩrĩa kĩarĩirwo nĩ kamĩtĩ nyamũre ĩgiĩ maũndũ maya. What is propelling this disease, especially in our country, is our culture. Our culture, mine and yours, where you are going to do things that is going to encourage the spread. Minista Magoha orĩtie arutwo na aciari kũgĩa na ũkirĩrĩria kwa ihinda wamũira mwerekera mwandandũku ũrutĩtwo kuma kũrĩ cikaro cia kamĩtĩ ĩno iria cikarĩtwo kwa ihinda rĩa thikũ 2 rĩu. Cukuru korwo yahingũrwo ta ũmũthĩ, wa mbere tũkwamba gwathĩkĩra maũndũ marĩa thirikari itũ ĩgũkorwo ĩtwĩrĩte ũhoro wa social distancing. Kuoguo irathi citũ wa mbere ti njiganu ũhoro wa social distancing, nĩ tondũ nĩ tũkoretwo na ciana nyingĩ mũno. Nĩ tũgwĩkagĩrĩra ũritũ mũno ũhoro wa laboratories, tondũ industries irutaga wĩra technical, nayo technical ĩthomagwo thĩinĩ wa laboratory. Magoha arĩtie hĩndĩ ya gũthũrima tabarĩra ya waki wa cukuru ya airĩtu na anake ya Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.